accident. Na accident ira ndekire ndiari njega. Tondu yatinirie ihinde haha. Kuma hau ngigia na kina bone marrow infection. No uririkane hindi wengi wandeithiririe ndina gicuma kiiganago. Na kiari na cuma 14 kuguru kumwe. Na kiari na indo ciari cietagwo ndu. Ciendo ciahana tari macindano. Mingarangari hana tari macindano. Macindano mari o macindano. Gwicine tuko tukinengera producer bica icio nigetha akorwo akimonia. Na kuma hau ni nyonete Ngai. Na uhotani munene piu. Na ngona ndandiganirie weru-ini uyu. Ni tondu kuguru guku uguo kwahanaga tiguo kuri. Riu ni kuhonu infection. Piu ni kuhonu. Na riu ningihotaga kwigarura. Ndio ndiegaruraga. No tore kumenya gutana honari. Kwa kwi mundu to story yo wathiria atia. Kuguru guku ndeka accident. Ukiuma ku. Ngiuma tauni. Ndorete na mucii. Mathaa mathainyanya. Ihinde haha riora ndiemenyire. Ni accident ya ngari kana ni ya nduthi? Ni ya ngari. Ndiemenyire. No ni ndoirwo ni Wero Wishes akindwara ati Guru Nanak. Guru Nanak hospital. Guru Nanak ndakinya makindega tondu ndiari na ihinde. Riari riuniku. Riari riuru. Riari riaimite ni riorite piu. Aya tikuneka ni kura. Ni kura. Riu ngitwarwo Kenyatta. Ndathie Kenyatta niguo riu ndatwarirwo theater. Ndambanirie na mathina kuma operation ya mbere. Tondu niguo infection ya mbiriirie. Na operation ya mbere. Bone marrow infection. Na ni ugwati. Ni ugwati muno. Na ruo runene. Riu Kenyatta igitwika ta mucii kuma gucoka. Kuma gucoka. Miaka iyo yothe. Tondu infection ndiathirire. Marutaga cuma magekire ingi. Na infection iri oho. Makaruta cuma magekire ingi. Operation 28. Iria wikitwo kinya thaa ici Kenya. Ugathinjo maita 10 na maita 28. Riu niguo ndagitari anjirire ngiuma hau ngiciria njenjie thibitari. Ngithie Kijabi. Ona ndathie Kijabi makinjira guku kuguru bethi. Tondu kuguru guku kwari gutinio ngirega maita 3. Ndathie Kijabi nikuo manjirire kuguru guku gwaku ti gwa kurengwo bethi. Kuguru guku gwaku geria uria ukuhota uthie India. Ni ndagikirwo harambe ndwi ngithie India. Niguo ndekagirwo gicuma kiu. Riu ndekirwo cuma iyo ni twatirithania nayo. Iyo wekirirwo India. Iyo 14 na yari ya 7. Guku ndekiritwo cuma 6. Guku ni kesi. Iyo yari ya 7. Guku wekio 3 cia kuruta wira kana. Uria nderirwo kuguru gutiagirire gukorwo na cuma kwina infection. Niyo magwikirite wina infection. Magirire kuruta. Ona ora wekire operation ya mbere agirire kuruta. Agirire kwamba guthambia. Athambie. Ekire ona okorwo ni irio kana ki kironda kiu kiambe kihone. No thino wothe no ni ndagitari. No we ekire bone grafting na agikira cuma. Bacteria ikiona irio. Kuma operation ya mbere niguo ndambiriirie infection. Kuguru gukibutha guothe. Kwabuthire guothe. Kiana ta gwakua. Ukibutha guothe. Ona ndagitari arigagwe kurengera ku. Tondu no atiniirie haha. Tondu kuma mahira nginya na guku thutha. Matigitie hani makire mwena uyu ungi. Mayure mwiri wothe. Twari horo wa kuguru guku. Twari horo wa kuguru kwa left. Ugiria atia? Riu ndathie India ni ndateithikire. Na infection igithira. Makinjira nyinuke ona korwo ndiari na mbeca njiganu. Nyinuke
kuguru kwahota kunyitana pole pole no ni kwaregire riu kwiyunagira haha handu hairu ukiyunira haha kwiyunagira haha kiero-ini kaguta ni kiero gitiko na ihindi kiero gitiri ihindi okay handu hairu riu nikio ndahirwo kinyamu giki ngagi support riu ikaraga uguo njikaraga uguo na kiande still kiande bado kiande nakio ni kiunikire ni mucibi wa ngari gikiunika riu nakio gitikorwo kinyitanite kihano na riu ngari iyo weka accident wari wika kana kumwe na andu angi hari na andu tondu yari matatu yari ikuaga andu hari na andu waimaga wira no ria mundu eciragia kinya na muci ucoke wira-ini ringi kwari muthenya thaa 8 mutino ugikuruta wira-ini ugikwira wambe ukinye gwaku mucii ugitungana na mutino ucio etagwo caitani na nginya thaa ici riu miaka 24 uturite miaka 21 uturite haha nyumba ino ndurite nyumba uthiaga thibitari ngauma ukaima gacoka thibitari ngoima maica maruo maica moru piu ruo rutheri ati nduri hindi utarameria ndawa maundu wekaga ndungihota no ina biashara ndari na biashara ni ndari sawa ndari murathime Martin ndari murathime ndaigite biashara igire tauni duka ici duka igire ndi fashion designer ndaigite duka ya nguo niyo ndambiriirie gatuka kanini gakigura duka ingi tea room so ndarutaga wira wa huka kwendia indo ici cia huka na riu weka accident ucio wira ucio ugithira kana ni atia gwathire gutire kindu kingirugama wira waku ni kwirutira utari ho gutire na wira ukihara ni wathirire wahario ni andu ra watigire kana ni wathirire piu he mundu ugikiuria atiriri ni wari na ciana ni ndi mwana umwe ni ndi kairitu kamwe ni ndi kamwe wow na ni gakunyitagirira ni gokaga okay wow thank you mundu gwitwo Bethi ni wakiigua neo nyende uthikirwo no rwake we kamuhe mwihoko utumire message ugatwira uraigua atia ni tondu tukaga haha ni tondu wa kumiriria mundu na hihi kumurania ugwitura ni tondu miaka 21 kwi mwana muciare agathie thukuru akaneneha ona rorete kugia mucii wikarite nyumba umaga tu ukona riua ona ringi ngaga kuma he hindi wa kinyito gakondo kuma nja ni mundu na wega kumenya uguo tawi ndio wokite ri wona ukiendaga ri ndungihota waikari hinda igana atia riu hinda riu wari na macuma mau ngaikarire miaka 3 uriri ndugukoma ndukwigarura kwigarura no we ukaigirwo indo na thutha ugaikara thi ugakoma o uguo ndungiuma hau ni ruo rutheri na kuma hau ma kicuma kiu kiambagiriria ku bleed no tucokerie ngai ngatho ni tondu muno ni kuri ngai wikaga na nikio tabari ino yetagwo na ni kuri ngai utatigaga mundu amen andu ni mathiaga na ndukanauga ni uri best friend akuna na niguo tukiuga twina arata oi ni hindi no riu urehota hindi no ina biashara mundu amenyaga arata wekora tondu to nginya urware to nginya kaundu tu gagukore gagutuma wikare nyumba no batare mbeca hindi niguo mundu amenyaga arata tondu arata ni magutiganiirie pio guku gutiri mundu ukaga Martin no mutumia umwe tu ukaga guku
ona thimu yakwa kurira ni hinya kuhurerwo na hindi yo wari wira na hindi yo waigite wira Ngai hindi yo wina arata ingi ona andu anyu hindi yo wi mwega andu anyu matigũcugurikana mũndũ mwaru andu a mũndũ nĩo mambagĩrĩra gũthiĩ wagĩa na arata mangĩgakinya nĩ magũtiga rĩ andu anyu nĩo mambaga gũgũtiga andu anyu mambire gũkweherera magĩgũtenga biũ gũtirĩ mũndũ wanyu ũkũhũragĩra thimũ ona matiũĩ njikaraga kũ matiũĩ njikaraga kũ mamu wanyu kana baba wanyu mami nĩ mũkũrũ my father nĩ apacire the year 92 mami nĩ mũkũrũ na agakorwo ndarĩ na hinya ndangĩhota kwĩrehe mũciari ndangĩgũtiga ũguo no arĩikaraga kũhũrĩraga thimũ ũhana atĩa rĩu wow etagwo Bethi Njeri twinake ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo no akĩigua rũgano rwake na rũgano rwake nĩ rũkoragwo rwĩ touch mũno na nĩ ngũria producer ena mbica ciake ciũrĩa ahanaga mĩaka ĩyo yothe aikarĩte gũkũ nyũmba na Ngai tu akamũhotanĩra na agakorwo thaa ici ũguo tiguo ahana macuma mau nĩ arutĩtwo na ndarĩ namo no arĩ o haha nyũmba harĩ o kaũndũ tũngĩmũteithĩrĩria harĩ o kũrũgama tũngĩrũgama nake we ũngĩigua no ũgũrĩre mũndũ gwĩtwo Bethi ndawa nĩ anyuaga ndawa ũngĩenda kuga no ũteithie Bethi kanyũmba gaka nĩ arĩhaga tũmũhe mwĩhoko na njĩra ya kũmwĩra we ndũgũkua na watiganĩrio ciana nĩ andũ anyu ciana arata we ndũgũkua mũrimũ wa kũhota ũgaikara mĩaka 21 nyũmba we tũrĩ o nawe na Ngai tu hamwe nawe Bethi tũnathiĩ break namba yaku ya thimũ nĩ 0740 15 22 58 mĩcokere 0740 15 22 58 good tũbe tũthiĩ matuka-inĩ tũcokererio rĩu nĩnjĩtagwo Martin wa Janet ĩno nĩ tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo na kũhe mũndũ mwĩhoko wa mũtũrĩre nĩkĩo twĩ haha na Bethi Njeri Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. It's one of the greatest nights in football. It's the final. The stage is set. The teams are ready. The fans are ready. It's game time and it's live. Join the winning team. Join ODBets now and get up to 50,000 shillings welcome bonus. ODBets. Bet extraordinary. Yo fam, it's that time again. Finals. Oh yeah. Go TV. Let's go. Finals. Go TV. This is too big. The Premier League, La Liga, Champions League, FA Cup, Europa, and more. Finals. Stay connected to catch all the biggest football finals with your best football friend. Go TV. Love it. Twacokereria mũroreri wa gĩthima kĩa muoyo mwĩhoko wa mũtũrĩre harĩ mũndũ. Nĩ wega tabarĩra ĩno nĩ tabarĩra njega mũno nĩ tondũ rĩu mũndũ gwĩtwo Bethi
nĩ hekũgĩa na andũ erĩ atatũ ana megũkorwo makĩmũhe mwĩhoko, mekũmwarĩria thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, megũtuma ndũgũ, marĩũkaga kũmũrora, no igua nginya atĩ arata ndarĩ nĩ mamũtiganĩirie tondũ wa mũrimũ. Anĩma tondũ producer nĩ njũĩ nĩ ũrekĩrĩra andũ mbica icio, gũtirĩ mũndũ ũngĩkuhĩrĩria mũciĩ ta ũyũ mũrwaru ta ũcio ahana ũguo. Angĩ mekuona nĩ atuĩka kĩgio, angĩ mamwĩre ũcio ndekũhona, kũringana na ũrĩa ahana. Na nĩ ngwenda tondũ ndanoka gũkũ hĩndĩ ĩyo ahanaga ũguo, na niĩ nĩ ndaimire nyonete cuma icio, na ngũhopu nginya producer nĩ egũkuonia gabica gakwa twĩna mũndũ gwĩtwo Bethi hĩndĩ ĩyo cuma icio ciahanaga ũguo. Nĩ tondũ kĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena mũrimũ kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarĩ na hinya nĩ atiganagĩrio, na nĩ wega kũmenyaga arata aku nĩ arĩkũ, nĩ tondũ ona mũkĩrĩa na mũkenyua ũkamenyaga arata acio mũrarĩa na mũkanyua hĩndĩ ĩrĩa ũrahota kũmagũrĩra, hĩndĩ ĩrĩa ũrahota kũmeka kaũndũ, hĩndĩ ĩrĩa mũrahota kwaranĩria. No hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ hatĩka-inĩ nĩ makũragĩra. Na nĩkĩo ithuĩ Kameme TV mũthĩi wa rũrĩrĩ tũroka tũkahe andũ aya mwĩhoko thĩinĩ wa macambĩki maitũ, mũkanyitana mwĩ gĩkundi, mũkomagĩrĩria mũndũ ũyũ, nĩ tondũ nĩkĩo ngũrehagĩra mũndũ ũcio wĩna thĩna, ũcio wikarĩte nyũmba ũrenda kũnyua ndawa, ũcio ũngĩenda kuoya mũkanda eite, ũcio mũno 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 nĩwe tũrenda thĩinĩ wa tabarĩra ino ya gĩthima kĩa muoyo. Mũndũ wĩtwo Bethi Njeri, nĩ twakĩigua wikarĩte nyũmba mĩaka 21. No twende kũmenya challenge ya gũikara mĩaka 21. Mĩaka 21 ndũraima, onokorwo nĩ ũrakiuma kana hihi ũrĩaga atĩa, ũnyuaga atĩa, nyũmba ici nĩ kũrĩha, tũmenye wĩikaraga atĩa thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Tũhe ũhoro, twenda gũthikĩrĩria. Martin nĩ ũtũũro mũritũ. Yes. Nĩ ũtũũro mũritũ. Na ũtũũro mũndũ wothe ũkoragwo successful ateciragia no ekore. Wĩ successful ndũngĩciria tondũ nĩ kũheana hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũkĩheana, ndũngĩkira wĩcirie no ũheo. Ndũngĩkira wĩcirie no ũkome toro ũguo wae gũkinya thĩ. Hĩndĩ ũraheana nginya hĩndĩ ĩyo wĩ sawa. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩona ũkomete ũrĩrĩ, ndũkona meciria mau, ndũkona meciria mau, ona ndũrĩ handũ wonaga. Ũgacoka ũgekora ũrĩ ũrĩrĩ, ndũrauma na nduma mũrwaru, rĩu nĩ wekora ũrĩ ũrĩrĩ, ndũrauma no ruo na gwĩtana na kuga nĩ gũgwĩkwo kana kwage. Nĩwona nĩ hakoragwo harĩ ũtũũro mũritũ, no korwo he caitani njũru biũ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ ndwari. Mũrimũ nĩ caitani njũru mũno. Andũ maugaga cira atĩ cira nĩ mũũru, no nĩ kaba ingĩ na cira gũkĩra mũrimũ. Tondũ cira nĩ ũkuga atĩrĩrĩ, ndaciarirwo itarĩ, ona kĩndũ gĩgĩaku rekererie gĩthiĩ. Kũgũrũ ta gũkũ rĩ, ũkũrekereria kũrĩ ũ? Gũtirĩ. Ruo rũrĩa ũraigua rĩ, ũkũnengere ũ? Nowe wika. Na ndakwĩra nĩ ndĩraigua ruo, we ndũramenya. No ndĩrakwĩra nĩ ndĩraigua ruo, ũteithio ũrĩa ũngĩhe rĩ no ndawa. No nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ndĩraigua. Koguo ndwari nĩ njũru na nĩ ũgwati. Kwanja yũke ikare. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Yũke ikare. Niĩ nĩ ndeithĩtio nĩ andũ mũno Martin. Ona ndibũrĩmaga andũ, ona manoga mehera. Ũgateithio andũ makanoga? Andũ nĩ njũĩ nĩ kũnoga manogire. Oye. O ta ũrĩa naniĩ nogetio nĩ mũtũrĩre ũyũ. Ũkũnoga? Tondũ mũndũ nĩ anogaga Martin. Ndũkũnoga. Martin nyingacagwo nyũmba o hĩndĩ, na rĩu nĩ ũgũthama. Tondũ nĩ wagire mbia cia kũrĩha? Tondũ nĩ waga mbia cia kũrĩha. Na rĩu Beth, na rĩu nĩ ũgũthama. Tondũ wikarire? O hĩndĩ nĩ ũgũthama. Waririkana warĩ na wĩra, ndarĩ na nyũmba ĩkĩendio na ũndũ wa kũgũrũ gũkũ. Warĩ nginya na nyũmba. Mũrimũ ũkaga kũrĩa. Mũrimũ ndũkaga kũrehe. Ũrĩaga ũkarĩa nginya ciene. Nĩwona? Koguo andũ nĩkĩo meheraga.
Urio to na matiwe ala matoyi ngai na matari ukiririria. Ona nikio urona ngiuka gugu tondu wewe ino ukiririria. Tariu haya andu makararanagia. Njeri ni akuire ucio ungi akamwira Njeri ndari akua. Andu aku Ndikumagweta haha. Nao ni aku. Ni andu manjui. Okay. Kuma odi munini uguo. Kari andu itura. Okay. Njeri ni akuire Njeri ndari akua. Tamuhurire thimu. Ndimuhurire ngihurirwo thimu. Njeri urathi atia uri okuo ngakimutariria. Ona hena mundu urenda gukugeithia. Haya ngineo tukiaria nake. Twaria nake ri thimu itanarengeka twarikania ri makiambia kwira no igwa Njeri muoyo. O we ndwarengire thimu na ihenya. Ni ona ni uri andu mahiuhaga kwaria. Na ningi Ngai ni endaga umenye maundu. Ni ma. Ngai ndakwihithagira. Ngai ni endaga umenye. Ndaiguire makirana no igwa Njeri muoyo. Njeri ndari akua. Ti Ngai nguragaga mundu wi muoyo. So ni ndorete kamera ino. Ni ngwenda kwira andu ona akorwo ndihotaga guthie. Ni ndi muoyo. Ndiri ndakua. No gwikora ndekorire hingiritwo nyumba ni murimu wa accident. Na ti kwenda ndendire. Accident ni mutino. Accident ni mutino ukoraga mundu wothe. No mundu ndamenyaga. Riu wikaraga guku. No ureheirwo gia kuria ni mundu. Well wishes. Ureheirwo kamutu. Undu itangiakirire ndicirie. Ati ukiruga kindu no uriuga if possible do something. Atia. Uri ugie kana wage na uiganire. Ni uri wararira. Ndikuga ndararira. Ngai ndetikagira. Ngai ndatigaga mundu. Ona ndu kurarira. No no ri andu maugaga ucio ni witu na Ngai. Matiko mahititie. Ngai ndagutigaga. Ona wagerera moritu tie no ni ukunegena ni ukuga ni ukuria ciuria kari nginya ri agatia ciathire cikurukie kari ni ndehitie maingi atia agatia Ngai ndaheraga. Ngai ndagutigaga. Na riu ni ukoya ikinya ria thibitari ino tondu coke thutha haria tondu we wagithiite guthondekwo ndagitari ucio agiguthondeka uru he ikinya weciririe kuoya? Ndingiahotire. Ona hindi te ndwiciragia matini ruo. Na ndurathi kwanja ndari na maguru meri. Kuguru guku Mwana kuguru guku ha hari na irima inene muno. Ici ni nyama cia gwikirwo ciothe ici. Ke nyama Cia gwikirwo. Kuguru guku ari kuru gukira guku. Ndai tuguru twiri. Ndurauma oriri. Utungata wothe uri hagu riri. Kuguru guku gwakinya thi gugatuka. Gwatukana goguo. Guku. Ningi ukawacokio thieta. Ugekirwo nyama. Nduri ikinya ndu weciririe wa ndagitari ucio. Ndingiahotire nie. Na amenya ni eka that mistake. Ndagitari ni ahitagia. Baigire me sawa. Ndagitari ndahitagia. Na ndio kana uthitangia ndagitari umucinde. Ndagitari ndahitagia. Wa hito nduri murimu ucio no akingi no aingihia matuko. Kwaje infection. Infection. Ikabate. Ndaharukagio paipu haha ngitureswo. Ya furashwo uguo. Kuguru gwakwa ukahana mufira muturiku. Ukaruta dawo. Na ni kuguru gwaku. Ugithi kudreswo ri screws ici koima. Iria wikirite. Ukohorerwe kaigwo hau. Ukamiona. Na cuma imwiri. Ikohorwe kaigwo hau. Cuma igaikuruka igatheca kuguru mwena uyu wa thi. Ngithi ona gwika uu. Kuinainia kuguru. Ndungihota. Tondu ithecete riu.
ihĩndĩ rĩa thĩ na ĩgakĩra iru na nĩ mahira. Nĩwonaga ũrĩa Bible yugĩte gũtirĩ ruo rũkĩrĩte ta woru ũingĩrĩte mahĩndĩ-inĩ. Martin nĩ ruo. Niĩ ndacenjagia nguo kuma icho mũthenya ihehete kũheha. Irahehio nĩkĩ? Nĩ ruo kĩũndũ ũtangĩhota gũtarĩria. Nĩ ũraigua mwĩrĩ. Ũrĩa ũraigua rĩu no thithino ngatindaga ũũ. Kinya ngĩterũra nguo na gwĩkaga ũũ. Ndatũraga ũũ. Gĩtanda-inĩ. Ona ndomĩrĩirio nĩ mũndũ ũngĩ warĩ redio-inĩ. Kameme. Nĩwe ndaiguire akiuga ũrĩa athuguaga kũgũrũ nĩ ũrĩa araigua kĩũndũ kĩu ngiuga kumbe toni. Towe. Mũndũ atindaga ũũ. Gwĩthua. Kinya nguo ĩgaterũka. Na rĩu wĩ mũhonu biũ kana hena ũndũ ũngĩ ũtigarĩte kana nĩ atĩa? Bado. No rĩu nĩ operation cia mũico. 2 kũgũrũ na 2 kĩande. Iria itigarĩte. Na icio nacio irekĩrwo kũ? O India tondũ gũkũ gũtirĩ mahĩndĩ. Gũkũ gũtikoragwo mahĩndĩ. Thĩna wakwa rĩu nĩ gũkorwo ndirĩ ihĩndĩ. Rĩu no ikarire wohetwo. Na spare nĩ marutire. Haha na haha. Ndirĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ spare ya mahĩndĩ. Na nĩ marutire na operation ya mbere. Rĩu no njokirio India rĩngĩ. Operation cia mũico. Nĩgetha thiĩ na magũrũ. Gũkũ gũtirĩ. Na andũ magĩage na wĩtĩkio. Na Ngai ena hinya. Kiugo kĩu gĩtagwo faith in quotes. Mũndũ arũgũmage na wĩtĩkio. Mũndũ age fear. Pio ũgĩe na wĩtĩkio tondũ tiga nĩ wĩtĩkio kũgũrũ gwakwa ndingĩrĩ. Na tondũ producer nonania mbica icio na ndĩrenda acionanie wega. Kũgũrũ gwakwa ndingĩrĩ. Araruta wũira wa mbica icio ũrona producer agĩkũndia hau. Nĩ tondũ ũguo mũtumia ũramwona nĩ Ngai mũhotanĩire. Na nĩkĩo tũkĩte haha kũmũhe mwĩhoko wa mũtũrĩre. Na nĩkĩo tabarĩra ya gĩthima ĩrehetwo kwa Kameme TV nĩ ũndũ wa andũ taya. Nĩ tondũ korwo na mũndũ waigua nginya andũ a itũra nĩ mamũhũragĩra thimũ makararanagie tianga nĩ akuire ũrĩa ũngĩ e muoyo nĩ tondũ wa ndwari ĩrĩa. Ũguo nĩ kũrĩ na andũ angĩ maragerera ũguo. We nawe ũragerera that maũndũ ta maya ũmĩrĩria agĩkorwo Njeri kana Bethi mathĩna ma mothe agereire, mĩrimũ ĩno yothe agereire, mũtino ũyũ wothe wa gũikara nyũmba. Ũngĩrora mbica ta icio korwo nĩ we kwĩ amwe mangĩanyuire ndawa tene mei makue. Nĩma? Kũrĩ ũngĩ ũngĩoire mũkanda wikarĩte gũkũ nyũmba tondũ nĩ ũgũkora hihi wĩ wika rĩmwe. Mũkanda ona ndũngĩhota tondũ ndũngĩhota kũhaica handũ. Rĩu no ũnyuire ndawa. No ũnyuire ndawa na ndananyua ngaga gũkua. Nawe wanageria kũnyua. Ndananyua ngaga gũkua Martin. Tondũ Ngai nĩ endaga ũtuĩke kĩndũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ndĩkunyage ũguo ngaigua kaĩ mũndũ akua aiguaga ruo. Ũnyuire ndawa wambie gwĩkunya. Ndũkĩũĩ rĩu nĩwona ta kũragĩa ũtheri rũcinĩ. No mũtwe nĩ mũritũ mũno. Na we no atigire wanyua ndawa. Oye. No kandĩka kamarũa hau. Tondũ wĩ wika. No kaga kũhinga mũrango. Ũkaga kũhinga mũrango nĩgetha ndũgathumbũre andũ. Ũkarara ũguo. Rĩu ngaigua karĩ ta ndĩreigua. Ngona ta ndĩrona ũtheri, maitho matirona wega, ngekunya. Ngaigua haya kumbe ona mũndũ akuĩte. No iguaga ruo. Ũkehe karũgano ĩ. Na kwĩ mũndũ ũrakorwo ũguo ũthiũ akona ũrĩa ũthiũ waku ũhana. Nĩ kwĩtĩkĩra. Akarigwo ũyũ no ũyũ. Nĩ hakinyaga handũ. Tarĩu ngĩririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩrire mũno. Rĩu ndingĩhota. Ndingĩhota. Ndiũĩ kũrĩa mangiuma. Warĩrire. Ndarĩrire rĩu. Ndarĩrire ngiona aca. Kenjũkagĩre. Ndahota gwĩthamba ngethamba. Ngagĩeterera Ngai ũrĩa gũkiuga. Ndethamba tondũ ithe maĩ matirĩ ho. Reke ndĩthambe.
Ugethamba wakona kindu ngaruga Ni ukuhota kuruga. ni ukuhota. Ogo riu Ngai ni Ni no nyumba itangithambia. No riu kuguru guku guikaraga uguo. Kuguru guku ikaraga uu. Good. Twambe tuthi kuria matuka-ini njitagwo Martin wa Janet twina Bethi Njeri uria turahe mwihoko wa muturire umuthi. Njerire guku nigetha mashabiki makwa mothe kana mashabiki ma Kameme TV tabare ino ya githima kia moyo yukite ni tondu wa we urenda kunyua dawa ni kuona muturire ni ugukinyite mwisho. We urwarite we utunganite na maundu ma miturire ukaga mwihoko akwaga andu anyu magutiganiria arata magutiganiria tugoka ukarera kianda-ini gitu namo mashabiki maitu mugatuma ndugu na mundu uyu kungigia na kaundu mungimuteithia mukamuteithia mwego nenda gubatara guthie India aikorwo wina kindu ungihota kumuteithia na riu India kuri gukirwo India ni mbeca cirabatarania na ti mbeca nini ni arangunyeire anja ni kuma milioni 7 no tondu Ngai ena hinya no hoti ni atuthagira mundu umwe kana eri kana 3 na no ahuthire mundu na mundu ateithike no kamwira maundu mothe to ni arahota guthie ni areka maundu manene we kona ciringi ciaku 50 1,500 2,000 kana ukumwariria tu kumuhe mwihoko ndu tumugurire tumwikire shopping tumurihire nyumba eno tumuhe mwihoko tumugurire dawa iria nyuaga no tuko tugika undu wa bata muno ona tungikorwo no tuhote gukimurihira nginya thibitari yo ri akiumagare ri gikeno giakwa ni kiu tugicoka haha mundu uyu muhonu namba yaku tugire ni 0 740 15 22 58 namba yake ni 07 mishokere tu 0740 15 22 58 na mundu agikia kindu ingiuma rito ririku Bethi Chege Bethi Chege tuthi kura matuka-ini tugucokereria tugithi na mbere na kuhe mundu gwitwo Bethi mwihoko na guthikirira rugano rwake titagwo Martin wa Janet. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa ihuririrwo ni gikeno ngiraha maria unjikagira kuona ni unduite muira wa irathimo ciaku na ti kwagirira njagirire inde ni tha ciaku Ngai kwigwatira tha ciaku tarugambi thimo-ini yaku umuthi hihinya *811 *48# ukahe mwihoko aria othe marakuhurira thimu umuthi *811 *48#. Thank you. No tuthiete na mbere na gukorwo twi guku kwa mundu gwitwo Bethi Chege uria akoretwo ikarite haha nyumba ino yake kana nyumba ino ya gukombora miaka kana mwaka umwe miaka 21 atekuma haha wira wake ni guthiuruka haha no Ngai no atumite akorario muno gima mwega wa mwiri na akorwe mugima na akorwe sawa na hakini iraruta wira meciria ni mega maitho ni mega ni arona tiga hihi no guo accident iyo yothe imwikiti uguo agaikara matuko mothe na uguro na mbica ciake uguo niguo madam uyu akoretwo ahana na nginya tha icio akinyite na kuguru guku angihumburia bado guku ni mukuona uria na thesho mashindano mau agatwira guku gutiri nyama uguo niguo gutingikinya thi
no Ngai egĩtĩ-inĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ tugaga mbeca ti kĩndũ ta muoyo ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩkĩo kĩndũ kĩa bata gũkorwo piu ona tũngĩkorwo na mbia nyingĩ na mũrimũ no ũratũhota no iratũ tarĩu ona ũngĩkorwo wĩna mbia cigana atĩ na mwĩrĩ waku no ũrakũikarĩra nĩ ũkwaga bata wa mbeca kĩndũ ũtangĩhota gũtokeni kĩndũ ũtangĩhota gũtokeni nĩ gĩgũkũhinyĩrĩria angĩkorwo ndũngĩhota gũtokeni ritho wone ũrware ritho nĩ rĩgũkũhinyĩrĩria tondũ thitima ithe andũ matiĩkaga atĩ ũkarĩha nyũmba ũkarĩha thitima no gũtirĩ kĩga kĩa mwĩrĩ ũngĩtokeni andũ mangĩmenya ũguo no makene gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota gũtokeni nĩgetha gĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ waku wow kuma ũroria atĩrĩrĩ nyũmba ĩno rĩu ikaraga tarĩu nyũmba ĩno nĩ ya gũkombora ũrĩha mbia cigana ndĩhaga 10,000 ũrĩha 10,000 kwĩ mũndũ ũngĩ ũrĩhaga atĩa Ngai miraculously na twakiuga mĩaka 21 ũkoretwo gũkũ nĩ mũndũ tuaga gũtũmĩra kanyamũ miraculously niona ndimenyaga nĩ Ngai tu nĩ Ngai gĩa kũrĩa nĩ Ngai Martin niĩ ndimenyaga mwana waku niĩ njoyaga nginya thimũ igũrũ igũrũ wone kana nĩ horu nĩ njĩraga Ngai atĩrĩrĩ Ngai we nĩ ũĩ ndirĩ kĩgũta ũkarora thimũ yaku ũkamenya igũrũ nĩkĩ nĩ ũĩ Ngai we nĩ ũĩ ndirĩ kĩgũta thimũ wamĩona igũrũ nĩ ũĩ ndikarĩte haha thĩ nĩ kwenda ndakwĩra atĩrĩrĩ mwathani arahũra magogo moke wagire mũndũ ũngĩandĩkĩra message ũmwĩre ndirĩ na gĩa kũrĩa na mana Ngai nĩ ikagia Ngai ya thimũ igũrũ ngera Ngai ũguo ũnjarahũrire rũcinĩ cigoka na ndĩ muoyo na wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo na nĩ ũĩ ndirĩ na gĩa kũrĩa o kũrĩa cikoima ona cingĩrehwo nĩ ngoma mwenyewe nĩ nguoya bata nĩ ũrĩa mũthenya ũcio na nĩ ciũkaga nĩ mũtũrĩre mũritũ Martin rĩu niĩ ũrĩa ingĩũria andũ nĩ nyumĩte kũraihu nĩ ndĩkagereire piũ na ruo rũingĩ nĩ njiguĩte niĩ ruo rũrĩa itangĩhota kuga no rwa gĩkuũ Martin rĩu niĩ ingĩũria andũ manjiguĩre tha tu na mende kũnyona ngiuga nĩ thengiũ ngĩthi na magũrũ tondũ Ngai nĩ ahotete gũsave kũgũrũ gwakwa gũtiatinirio mũndũ kĩrĩa nakĩo ahe na ahoe atĩ gĩkĩ ndaruta ndaikĩria bethi ndahoya Ngai wakwa ũcionganĩrĩrie ahote gũthi na magũrũ nĩgetha Ngai egocithie no ngene mũno tondũ nĩ operation cia mũico ngĩthi na magũrũ na no ngagwetha o rĩngĩ tuonie andũ bethi nĩ we ũyũ agĩthi na magũrũ mũndũ andeithie akenete tondũ rĩu ingĩcokia gabica kana thutha ũrĩa wahanaga na thaa ici rĩ ona rĩu no ngũmonia harĩa kũgũrũ kũreyunĩra nĩ ũkũmonia no nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ tũngĩcokia gabica ũrĩa wahanaga hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici rĩ andũ arĩa makũĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ marona nĩ kũrĩ Ngai ti mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ mana njĩra nengwo kũgũrũ ũthiage ũtarĩ bethi ko tangĩrengwo kũgũrũ gũkũ ngera mũndũ ndagĩtarĩ atakiugĩte gũtinio ngarega no hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ nĩ augĩte kũrengwo ngarega ngoria Ngai kaĩ wĩkũ we no ugaga ndũ niĩ nyambĩrĩrie kwandĩkĩra andũ message ũguo atĩ Kamungu kametanguria kawĩkũ na ndũteithagio ngarega no nĩ ũkũrĩra mũno ona hĩndĩ ĩyo werwo nĩ ya friend ũguo agakwĩra Njeri ko tangĩtinio kũgũrũ gũkũ ndũkũmuonia ũndũ no athi nĩ ũkũrĩra mũno tarĩu hĩndĩ warĩ mũrwaru rĩ nĩ wakinyaga handũ kandĩka mũndũ kana hihi mũndũ agoka akora nĩ ũtuĩkire mũrigo harĩ we nĩ rĩu itahotaga kwandĩkana no thũ na rĩu nĩ ngenaga tondũ
ingĩka atĩa rĩu na mwĩrĩ no wendaga kũrutithio wĩra tarũ hĩndĩ ĩyo ũgatwĩra ndũimaga ndwĩkaga atĩa hĩndĩ ĩyo ndarĩ nao gũtirĩ ũndũ itekagĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota gwĩthamba nĩ ũkũhota kwĩruta Ngai ndũngĩhota Martin ndũngĩhota nginya kwĩkĩra padi rĩu tiga gwĩthamba padi nĩ gwakinya mũndũ akanogio nĩwe reke tuge niĩ ndingĩheana ũhoro wa airĩtu a wĩra ndagĩaga na airĩtu makanyenda mũno mũndũ agũkorwo ũrĩa ũhana mũndũ akanyenda niĩ ndingĩcambia airĩtu gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa niĩ ndingĩcambia airĩtu niĩ airĩtu mokaga makanyenda makanyenda haya onokorwo twega gwĩkinyĩra mũno rĩ family na makĩrĩ ho sister na brother ũhoro wa wate hau na magĩbatiĩ kũra sister ciake mwĩna Bible haha nĩtũgũthoma handũ no kuoti wĩna Bible ya thimũ no kuoti kana kuoti no wĩna Bible ya thimũ ta kuoti tũigue toko kana njĩtie ke tũkuoti ke tũrore Matthew ke tũrore 10 ke tũrore Mathayo 10 te Mathayo tio tuonekana twĩnayo haha Matthew ekuga atĩa tũgĩthiaga na mbere tathoma no rĩu tũgĩkona wanjũria kĩũria ndĩrenda Bible ĩgũcokerie no thimũ ici nacio rĩmwe cigĩkarehe Biblia nĩ cikaraga tũthiĩ na mbere ĩni tũtigakĩrĩa time yugaga atĩ hanini ta gweta kana nĩ wĩnayo hau ĩno ndĩraruta haha Matthew yakwa ndiramenya nĩkĩ ndĩraruta haha Matthew kĩ 10:36 Mathayo kaino thimũ yakwa ĩtarĩ na Mathayo ndari gũcokereria Joshua tirĩri bũrũri Samuel ĩno anga nĩ ĩrĩa nĩ ibuku rĩa mbere rĩa New Testament ibuku rĩa mbere rĩa New Testament wĩciria ĩno yakwa nĩ ya kũrehe chapter 1 ĩrauga atĩrĩrĩ na haha niho habundithagia atĩrĩrĩ ũrĩa nĩyo kĩrĩa ibuku rĩa mbere New Testament Mathayo cigana 10 haya thoma 36 ndũgĩthome na ciotho cia mũndũ iria njũru mũno igakorwo irĩ o andũ a gwake mũciĩ nĩ ndwanjũria andũ a nyũmba cokera hau anga nĩ hega na ciotho cia mũndũ iria njũru mũno igakorwo irĩ o andũ a gwake mũciĩ kururĩra hau kururĩra hau a gwake mũciĩ na nĩguo ndĩbundithagia ngauga atĩrĩ nĩkĩo Ngai augire atĩrĩrĩ ndũkanahoere thũ ciaku ikue tondũ Martin no umake mũno ũhoete ũkĩfastagi thũ ciaku ikue ũgatigwo wĩ wiki family na nĩ arataku arata manga kaga gũkua ũgakora thũ ciaku nĩ andũ ũgakora ũrĩ wiki kwanyu tondũ thũ nĩ wauga cikue urenda kuga atĩa ndenda kuga atĩrĩrĩ thũ cia mbere rĩ nĩ andũ anyu na iria ikũhũraga rĩ na iria cikwĩraga ciugo ciĩna ruo rĩ nĩ andũ anyu na iria itwaragĩra arata ndeto rĩ nĩ andũ anyu kwanja hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru nĩathiaga kũ na gũtirĩ ruo rũnene rũkĩrĩte rwa mwĩrĩ andũ mumĩte nda-inĩ imwe kana mumĩte hamwe kana nĩ maciarirwo kana nĩ nakũ tatĩ nĩ anyu tondũ rĩu mũndũ mũkiumĩte nda-inĩ imwe nĩ aragĩbatwo na kũrĩ sister wana atĩ tatĩ nĩ anyu nĩ waigua Bible tatĩ nĩ anyu wĩ werũ-inĩ bata nĩ wĩĩtĩkĩre tu wĩĩtĩkĩre we mwenyewe nĩ gwaka ũguo Ngai ndeithia na ndũkanandige wĩ wa kaigana na ndũkananjehererie Roho Mũtheru wĩ wa kaigana kwanyu niĩ ndĩ wa mũgwanja I'm the last born na mũgĩciarĩtwo mũrĩ aingĩ I'm the last born na me muoyo kana no atatũ matarĩ muoyo acio angĩ me muoyo ana me muoyo na mĩaka 21 gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka haha rĩu andũ nĩ makũroraroraga hĩndĩ ĩyo
hindi yo gwaka undu ucio ri andu ni mahiuhaga Aha. no kaundu gaka gaikara muno we ndurakua na ndurahona ai ndukuona mundu o mundu athie umagaraga na karugano ya ngauna niwe wiriaga andu maumagaraga uguo kwi mundu wanaiga niwe ureria eni wakiria tene ni accident one makaga niwe wetukanitie eni biacara ciaku ona iria warutaga na majini kwi mundu ungiuga uguo mundu eragwo mothe ngai matini riu ona tikaba witite mundu nugu kiu mundu ni akuigua ni arumwo biu gukira gwita riu ni unjite murogi kiu ndetirwo nu andigigwa tora numa na waroga wakoma waikara thi mbere ndurari murogi no wambiriria kuroga warwara na riu ngituika murogi ate wi unwe ona no muroge teyurie kiuria kiu ni uretwo murogi ni andu mareyumagara niguo no we wikarite thi na ruo we roria tu dawa ya ruo ni ure ruo rugwakirie na mundu agwita no muroge na mundu agatumura kanwa akora ucio ni murogi eni ni wereanairie eni ona mawira maciarutaga ona mbeca ici ari nacio andu matugagiria caitani gukira ngai haya mbeca icio ari nacio ni cia kwa ngoma andu matugagiria caitani biacara yaku yari njega nie ndari sawa Martin nie ndari sawa nie ndari sawa piu ndaigua gweta nyumba nginya na ndari na nginya ngari nie ndari sawa na ni ndateithagia piu nie ndingiatigire mundu na thina ti mundu mwe ndanarihira nyumba ndanathomithia ciana ciene yani ni ndekaga wa na riu we niwe uraici ona iri ndari Kijabi ndakiumire na murwaru ni andimenyaga ngika uketeithia murwaru ngai na wi murwaru bado hindi no ya crashes ha gukora mundu ni ahetwo rutha no ndena gwa guthi ari mutumia uguo ngira mandagitari atiriri rehei maratathi macio njaine athie gwakwa makembagi bethi wina mutwe mwega tamba wicirie tondu mona atiriri we wi murwaru na ni urakua murwaru tondu wina ngoro iyo na ni athire ona ndigire thibitari ngiuria uyu ni aricokaga hindi ciothe thibitari ngimera na ni madaumire atirite ona rimwe tondu by then ndari na ngari na we ni wina ngoro yaku nduri wetukania handu apana nyuma ati ona korwo he mundu ndahitiirie ingiana tengera kuga ni sorry ni agikoragwo hihi kana korwo ni togwa andu maugaga ni erianire ni ekite ingiana ta nginya mapasta ngamera ndeheirwo kindu ngiuga njige haria ngirwo haria ngui uka ni ruo ruria ngereire kana imukate na mundu akuna ingiana mwetha aikia miario ingiana mwetha ndimwire ni sorry na ti moko matheri na rito ririo twitwo Bethi Njeri riho nginya umuthi rithi na kwanyu gutiri Martin ndarora na thutha guo kuria guothe nyumite na kuria ndanagerera ndira deserve maya ndira deserve maya uguo we ure wo ni mutino we genuine piu na miaka yothe ona njuga kabaingi ahitiirie mundu to no koingi agithire ndimwire ni sorry ye maundu maya meke atia no rugutikire no rugutire good wow ni gukumiriria ngwire Bethi ngai witu hamwe nawe amen ndu miaka yothe ni ndokite rimwe ndekaga program ino station ingi na riu umuthi ningi no ndoka nigetha andu amakuone ama fans magithima giki kia muoyo kwa Kameme TV oguo kumerite no nyende tu tugithi kurikiriria umarikani namba yaku ya thimu na umerero ngienda guteithio no mahoyo uteithio uri wabatara na namba ire mangihuthira tukirikiriria ni de Beth ona mwana itararira ni ngereire maundu maritu muno ni kuria ndaririre anga maithori magithira mundu wothe uranjirorera ni gwikora ndekorire ndiaciaritwo guo ni gwikora ndekorire na ngikora ni ndaikara thi
na tondu Ngai no andeithĩtie kuria wothe andutĩte werũ-inĩ agakorwo hamwe nani na ndarega kũgũrũ gwakwa kũrengwo onake Ngai akĩrega na agĩkũhonia infection ndiramwĩhoya tu mũndeithie hote gũcoka thibitarĩ na nigetha hote gũthiĩ na magũrũ rĩngĩ tondu ndigĩtie tu o gũthiĩ na magũrũ o operation cia mũico hote gwĩtwara na magũrũ makwa hote gũcoka mawĩra-inĩ makwa njeherere ũritũ ũyũ wothe njũkĩrĩria ihiga rĩrĩ ndamũthaitha njiguĩrai tha tu mũndeithie tondu gũtirĩ mũndũ wĩhotaga na mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga atekũmenya ndamwĩhoya tu ndeithiai na nginya na mũndeithie na mahoya mũndũ agĩkia kĩndũ gĩake gũtirĩ kĩnini cionganĩrĩrio nĩ cigũkinya na nĩ cigũteithia muoyo wa mũndũ ndamwĩhoya mũhoere na mũndeithie na indo cianyu namba yaku ya thimũ ĩrĩa mũndũ agĩgũkinyĩra nayo nĩ ĩrĩkũ? Namba ĩrĩa mũndũ angĩnginyĩra nayo no ĩyo paybill nĩ 247247 account number 0715 2258 ona M-Pesa no ĩyo 0740 15 22 58 no rĩo kũigua nĩ egũka mũndũ nĩ oke karibu wow wabere Ngai nĩegũkũhonia amen na mũndũ ũngĩikia ciringi 1 ciringi 200 ngiri 1 500 na mũndũ ũngĩenda gũcera kwa Bethi nĩ mũhingũrĩre thank you na Ngai nĩegũtwara kũraihu producer bici ciothe arakuonia ũguo nĩguo Bethi ekũhanaga ũguo nĩguo ahana na ũguo nĩguo anahana na Ngai witũ akamũhotanĩra ũguo tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoera o toguo aiga niĩ handũ ha producer ũnjĩtwo Jose ũgamĩrĩri witũ wa tabarĩra ĩno mwai wa kamera wa mũthenya wa ũmũthĩ ndiramũririkana wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga etagwo Charo asante sana na madamu manake harĩa madamu mwega aretwo ũũ sawa thank you mũrathime na mwĩke maũndũ mega shalom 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 kinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai witũ enda asante sana. Meme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩ nda ya mami